Nolio misi tugakiura. Kwa birori na mwesimu wa mweje na nigetho kije murori tumenye bakasi maundu maikarite atia. Ndacokia ngatho reke ngeithie andu a kuria gwitu Bakasi West mwerori wa Kameme umuthi gweciria riu ni turagikinya mwico wa mwaka uyu na andu no meumiriirie kuria gwitu Bakasi West riu ni turakira tugithie mathiguko andu ni marathie icagi-ini mundu uguthie gicagi mundu kuma Nairobi athie gicagi thabari thio kahora na turakubatara uthie mucii uhuruke na family kuria ucoke na twacoka tumenye twina wira wa gukuria constituency wa gukuria Nairobi ino itu ya gukuria bururi uyu witu andu matigagethia akorwo wina karemu kanini ureigeire thiurie no wagirirwo kuria no ndukariganirwo January etigairie o ene thiko cigana thiko 13 thiko 13 tugakorwo twi January tuingire January ciana ni igucoka thukuru aria magucoka university ndwira nginya tucoke mawira akorwo mundu wina kabiacara gake ararutaga ni amba kuhinga no nani ni ngorona ro family yakwa riu rucio ni ndiramerire riu ni tugukihinga andu mambe mathie mahuruke no mundu ndagathie ri indo ciothe uria bururi uyu hana ri utigie ria tunini wehinyiririe kidogo no akorwo wina tuingiri akorwo ni wina kamutu ungihota kunemura atari na ugitwaragira andu aria kuria gicagiri ni wega kurianire ihinda riri ria thiguku ni wega otoguo oiga ni wega ukigana na aria matakiri kuria mundu akiri nakio mundu ndagakimagie miuri ungi agithabe akuhura wakiri kwero atia na ni ndakena bwana Kihumo ni gukodi ha twina mweshimwe mweje nigetha tukirune igiri cia bururi ndarikia ku recognize ati ni mambura hindi ria andu makiriaga kiria materigite kuria no ni ngwenda unjitikirie ndumire my friend my neighbor ndumiriria macakaya ni atigitwo ni kairitu gake karari Alliance High School form 3 getagwo Nikon tago Mr Kenywa na Wambui ko ni haria kamakizi ni neighbors ciakwa na tora tugakahurukia Wednesday kuru gwitwo Kipipiri ni mutino tondu kau ni kairitu ka form 3 na to niko ka first born njui ni maringitwo ni iringa muno koguo no ngiwe hore kurio na ngire mwenje ni tukugayana kiria twina kio no nyende kuga mostly andu ingi mena nothing koguo tukugayana nothing no ninge twina mwihoko ati Ngai no aguthi na mbere na gwika atia ta ithuĩ aria akũra kũu nĩ tũkũririkana he hĩndĩ twarĩa mĩgate ya chapati o Christmas na gwakorwo gũkĩrugwo na rũgĩo rũmwe itũũra igima koguo kwarugwo kũrĩa rũgathamio rũgathi gũkũ kũngĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ transport managers no nĩ twagĩteithĩka tondũ nĩ gũkĩrĩa mĩgate mĩingĩ o kũndũ o kũndũ thengiũ mũno nĩ kũnjĩta nĩgetha tũkĩrune igĩrĩ asante Thank you muno makiria tukwambiriria muthi tukabirika mwaka mugima tondu ino niyo nditimurano ya muthia thiini wa mwaka utugukorwo tukiri nayo na ni gukoretwo kwina maundu maingi muno makiria makoretwo magithie na mbere na ni gwendeka twambiririe na cia mwena wa Azimio muthenya wa muthi tondu taru ungirora ngathiti nyingi cia rucini wa muthi ikwaragia horo bigie ngayukano thiini wa Azimio na ugatuika ni ngayukano irakenia kana gikorwo iri munyaka muno kuri president angikorwo ni muguthi mugikanagia na njira hana uguo wi thiini wa Jubilee thiini wa Azimio niki kirathie na mbere thiini wa Azimio undu wa mbere mwire mutongoria wa Azimio presidential candidate bado no Raila Odinga na gweciria former president Mwathani Uhuru Muigai wa Kenyatta o gweciria no mweri muthiru ari kuri kamba-ini akiuga we ni anyitiriire ari thiini wa Azimio na ni turari handu turacemanitie hamwe na Uhuru hamwe na Raila na aratwira ndigũgĩtinda ngũhete rũgano rwothe koguo mundu wothe urageria kuga ati Raila na Uhuru ni marathie njĩra tofauti ucio ni mundu wagĩte undu wa kuga no thiini wa siasa gutiagaga onongerora thiini wa Kenya Kwanza gutiagaga mundu urenda gutwara na njira tofauti na rimwe ti ati ni mwahitania ni murugamo uria winaguo na ni murugamo uria ndinaguo ri ukaraihirira hanini
twina report ino iroimireire ya NADCO ya area twathire yari kuria Bomas na andu aria matongoragia ni Kimani wa Icung'wa hamwe na Kalonzo. Na undu uria waragirio muno ni uhoro wa andu mwena wa Azimio ni twaragia uhoro wa cost of living garama ya maisha ari kinyite undu ucio niguo wari haria mbere na thiini wa Azimio ni kuri atongoria mari ho thiini wa Azimio ona Martha Karua ona Kĩoni ona aria ni monaga muno uhoro uyu ni watumire andu marakara na wagite haria thiini wa report andu mahota kuona ta twathire miario ino o kwaririria uhoro wa giti giki kia prime minister giti kia opposition ona ke indo icio nicio ironeka muno no thiini wa report ino ri kwena maundu mangi meho hari uhoro uyu wa IBC ona tugikaga audit ya IBC ni wega audit no tondu nigetha mundu wothe urona ni atunyuru umenye kuri andu nginya muthenya wa umuthi thiini wa Azimio metikagia githurano ni kiairo no ngiririkana uria githurano kiu giathire na mbere hari maundu mari haria mari na nduma thiku igire tutiamenyaga no hotanite ona riria Chebukati etire Raila na Ruto mathie kuria Bomas na gutire uria wamenyaga no hotanite githurano gutire kwathio gwindiri ingi yothe ni tuotaga kumenya koguo ni wega turore niki giathire na mbere hindi iyo no rona tugicokaga na hau ri eno IBC irathondekwo ri no nginya gukorwo na IBC iri andu mundu angihota kwihoka nayo iri IBC yari na cherera 4 ugira andu mwena wa thirikari uhoro wa andu acio cherera 4 matingenda gukuigua na mwena wa Azimio ungigeria kwira andu uhoro wa Chebukati na aria angi gutire mundu ungenda kuigua andu acio koguo ni wega tuthondeke IBC iri andu othe ati wathi ugithurano hĩndĩ ya 2027 na uhoro wa mihaka mundu no hote kuhoka IBC iriyo ucio ni undu umwe thiini wa report ino ni undu mwega tugacoka tugathie uhoro wa registrar of political parties riu hau neho nie ta mundu wa Jubilee ndura nie ndi Jubilee o iria twanirio ni Uhuru Muigai wa Kenya neho ndegeire na hau ndingerutwo hau ona ngenenga guoko guku thie na kuo thie na kuo ni gutura na guoko gwa cuma haha riu ni kuga munini wa Muhuri Mucarica minority whip near the deputy minority whip yes a deputy minority whip wa Azimio thiini wa horo uyu wa registrar of political parties ni twagire haro thiini wa Jubilee ino itu ukigia andu amwe marenda guthie manyitane mwena wa thirikari na ari ithuere tuonaga riri aca ni twatia thirikari iri ni rute wira no twathurirwo thiini wa Azimio atire bata uhanyuke mwena uri na ari neo mathondekire thirikari tugithie tukigia haro uyu tugika registrar of political parties tugita NDC yari kuo iria twathire kuria tukihitukia maundu maria twahitukirie no twathie ku register guku kwa register of political parties ni aregete twathie kuria kwa tribunal ni kugeire thina riu no muthire high court tukarora tukona riri wabici ino ya register of political parties ri is it really independent uria turenda IBC ino hane kana uria magoti mahana ati registration of political parties ri ti mundu wa kuhurirwo thimu kuma state house kana kuma wabici ingi uria tha ici kuhana ucio registrar ekiragwo ni munene na munene no ungimuruta hau wabici ni turenda gukorwo na wabici ikorwo independent ikorwo ikado uri rugamite nigetha ati no ehote kuroraga uhoro wa ciama tondu tha ici reke ngwire riria twathurirwo twatara andu aria mathurirwo na Azimio na ciama iria ciari thiini wa Azimio ona ko speaker ni augire mwena wa thirikari niguo wina mbunge twarora kiama giki kia pa kiari Azimio giki kia Mutua kiari thiini wa Azimio koguo ni turona hena thina woimireire haha wabici ya register of political parties hari uria ungihinyiriria ciama tariu ta kiama kia Jubilee gitirahota gwikuria ni undu wa mathina maria meho ni turabatara wabici njega iri iri hota kurora maundu ma thiini wa uhoro wa report ino ri nikirona amwe aitu thiini wa Azimio ni turauga riri hari maundu mega haria andu aria na ni ngoe muno gitio nginya SG wakwa mundu gwitwo Kĩoni ni rauga uhoro na deputy presidential candidate to Kameme Karua ni arauga ni hagite uhoro wa kwaria uhoro wa indo ni igeire ngoro na maundu maria mangi uhoro ucio ni twatindikire ni twekerire haria thiini
ona mĩario ĩgĩthiĩ kĩarĩrĩrio kũrĩa Bomas no nĩ tũraikarire ta mbunge tũronania atĩrĩrĩ ithuĩ wĩra ũrĩa tũkoretwo tũkĩgeria gwĩka haha rĩ nĩ kũgeria gũteithĩrĩria bũrũri gũteithĩrĩria thirikari ũrĩa tũmoni aca haha rĩ mũtireka wega ĩkai ũguo haha ĩ mũtireka tiguo kwagĩrĩire mwena ũrĩa naguo maratwĩra rĩrĩ wĩra wa gwathana bũrũri nĩ wĩra wao koguo ũhoro wa ngarama ya maica ngarama akorwo nĩ maguta akorwo nĩ mũtu akorwo nĩ magoti ũcio nĩ wĩra wa thirikari tũracokanĩrĩra na harĩa Karen tũraikara na mbunge arĩa angĩ irarĩ ho tũkĩmũria rĩu rĩ ona ithuĩ rĩ nĩ twĩtindĩkĩrĩirie mũno harĩ andũ aya tũmere magerie gũcenjia maũndũ maya na ona twamera rĩ matiratũigua rĩu riboti ĩno yothe rĩ tondũ nĩ aga kaũndũ gaka kamwe rĩ nĩ tũgũgĩte riboti yothe nĩ ũndũ wa kaũndũ gaka kamwe kana nĩ twambe tuoye ici cioneka haha na nĩ igũteithia mũingĩ ũhoro ũyũ wa ngarama rĩ ithuĩ tũrĩ mwena wa minority tondũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ tũtirĩ opposition na andũ manjũragia kaĩ gũtarĩ opposition gũtirĩ twĩ majority and minority ũguo nĩguo gũkoragwo kũhana ithuĩ tũrĩ mwena wa minority tũrauga atĩrĩrĩ reke nĩ tũgũcoka nginya kũrĩ andũ ithuĩ mbunge nĩ tũgũthiĩ mbunge harĩ ũndũ wa affordable housing ĩyo nĩ ĩroka na mũndũ ũrĩa wĩ harĩa reke ngwĩre affordable housing nĩ ĩroka mama boga mũndũ wa bodaboda mũndũ wa jua kari nĩ ramũkora rĩu wĩharĩrie mwerirwo nĩ arĩa mena mĩcara we na niĩ ona wakiri haithe ndakĩrĩ mũcara rĩu rĩ onawe mama boga nĩ ũrĩrĩhaga nĩkĩo tũronire hatirĩ bata tũtindĩke haha twĩkĩre maũndũ riboti-inĩ twĩkĩre haha na thirikari ĩrathiĩ mwena ũrĩa ĩkarehe affordable housing wakiri kuhana atĩa tondũ mheshimiwa nĩ atarĩria na warie rĩngĩ maybe ũrĩa amwe maramenyita mbaru na gĩtũmi kĩa NADCO kana riboti ĩno ĩkorwo ĩkĩhĩmbĩrio nĩ andũ amwe no wacũthĩrĩria mwena ũrĩa ũngĩ bado o thĩinĩ wa Azimio ta mheshimiwa Martha Wangari wa Karũna ũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa na Kenya nĩ arumĩte kĩnina kauga riboti ĩno akorania ndarĩ rũmwe na riboti ĩyo kaimana na ndeto ĩrĩa ĩroneka ta ĩkũrehe warĩ mwarĩ thĩinĩ wa Azimio bwana Kĩhumo onani no njuge nĩ gwakĩgĩire na mĩario no ũngĩenda kũmenya mĩario moimĩrĩra ma mĩario ũrore kũrĩa yoimĩte mĩario ĩno yoimĩte na kĩndũ gĩetagwo nyamũ ĩtagwo demonstration thĩinĩ wa barabara na yokire andũ na njĩra ĩtarĩ ya kuga tuikare thĩ twaranĩrie tũkĩendaga yokire na njĩra ya kuga atĩ gĩũkei tũkĩaranĩrie tu akorwo nĩguo mũreka atĩa koguo nĩ yagire kĩndũ gĩtagwo goodwill thĩinĩ wa politics na goodwill thĩinĩ wa politics nĩ kĩndũ kĩa bata mũno makĩria tondũ no ũkorwo ũkĩandĩka mawatho thĩinĩ wa mabuku ũkorwo na mabuku maingĩ mũno ma mawatho toguo mũheshimiwa Roiga kũhĩtũkia mawatho maingĩ mũno maikarage shelf-inĩ no ũririkane watho tiguo wĩrutithagia wĩra no wandĩke katiba njega mũno no mũrutithia wa wĩra wa katiba ĩyo age kũmĩhe gĩtĩo koguo kĩndũ gĩgwĩtwo political goodwill nĩ kĩndũ kĩa bata mũno makĩria nĩyo nĩyo yagĩte ĩkĩaga thĩinĩ wa andũ a megwĩtwo thirikari Kenya Kwanza koguo makĩingĩra maingĩrire mena muoroto wa kũmĩgũithia na nĩ waiguaga mĩhwe ĩgĩikio kuma kona na kona nĩ andũ very key thĩinĩ wa thirikari makoigaga ĩyo ndĩngĩthiĩ na mbere na ndĩgũthiĩ na mbere koguo yarehirwo na njĩra ya kũhorohia demonstrations iria ciekagwo mĩrũrũngano thĩinĩ wa barabara na koguo moimĩrĩra mayo no marĩ marathe ũngĩrora kĩambĩrĩria kĩũru nĩ ũkũmenya nĩ ũkũratha ũmenye kuga nĩkĩ gĩkagĩa na moimĩrĩra koguo ti surprise gũkorwo tũkĩona maũndũ maya marekwo ũguo na ona icio mũheshimiwa mwenje arageria kuga atĩ nuthu nĩ nyamũ cia gũikagĩria andũ mbembe ĩyo ũrĩa wĩikagĩria ngũkũ mbembe handũ ho mũhe irio ũramĩikĩria kabembe kamwe ka kũmĩhenia nĩkĩ kĩngĩgiria cost of living ĩikarĩrwo thĩ kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa mbere cost of living ĩrahutia andũ arĩa maikĩirie kura mũtongoria wa bũrũri na arĩa maikirie kura mwena ũyũ ũngĩ koguo mũndũ genuine kuma mĩena yothe from all political divides agĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ orie cost of living ĩno ĩrahutia Wanjikũ to nĩ araga irio rĩ tiga na maũndũ maingĩ cost ĩno nĩkĩ kĩngĩtũma yeherio kũrehwo tũmaũndũ tũrĩa tũratũma atĩ ithondekwo thĩinĩ wa mbunge hau ũkona hena kĩndũ kĩtagwo hypocrisy kwaga gũkorwo andũ moimĩranĩtie ngoro
ati cost of living nikikingigiria ya address and we all know tije kwina thina wa cost of living koguo nikio rona tukiuga atiriri oro wakwihithagirwo ri ucio tweherie andu ni maikare thi moige kuna thina uria wiho thina wa cost of living kira kiragiria iki atia e address no riu kuga ati hari kaundu kamwe nuthu na karia kangi gatari nuthu icio ni tutige gwitikira half baked breads ni tuheo mugate muhiu wi wothe tondu kiu nikio kihonia koguo kurege maraigwa report ino matigo kumiamukira ona atia yes tondu riri hypocrisy yo ni ithukagia kundu kuriku uhoro wigie IEB then guguthia atia gikorwo ni kuri andu maregana na report na ni kuri andu maretikania nayo na muno makire timwe na wa thirikari ndeto ici ciraigwika tataire umana tu omwena wa Azimio kana reto gikiwa mwena wa minority well reke njuge atiriri andu na magithi rugendo ona rio kuhura mburi githi handu he mburi ikoragwo kuona ni yana kanyeki ka green mwena-ini gekatia ikarumana ikariganirwo ni kuria iguthia turoiga atiriri let us be genuine from all corners tutige ku address ati kuria andu Azimio kuria andu a Kenya Kwanza tuka address issues iria irathukia buru ni no njuge ni ku deflect ni horo wa ku deflect meciria mandu kwanjiriria kuga Azimio ni iragayana it is neither here nor there kiria kiho ni atiriri cost of living ino turari horo wayo ri mugati uyu wanjikwa ta wonaga ri ni ekuona niki kiragiria wone na ni ate tungika nigetha abone to ni ukuona hena current ura kuhana ni ndo cost of living hena poverty ria tugaga food poverty thina wa irio ti horo wa thina wa nguo icio ni secondary thina wa irio cia kuria ri na nicio twina cio ri food poverty ri iyo tukumi address ya thina wa cost of living endo twina na koguo uhoro wa kuga have baked issues uguo niguo tukoretwo twina guo thiini wa Kenya ati wona kwa riria kiundu kiroka ni tureha kaundu getagwo ukarehe kindu gia deflect guteithia andu thaha makarega kuona maundu maria mekuo ikumateithia thaha to taru ngirora kindu ta political parties ona ngithondeko ona ekwat yage kurutithio wira uria wiku yes it is true the register of political parties is not independent. Neo mheshimiwa mwenje kodi bugeni no they may address properly because there is a serious problem. The register of political me have need na experience personal na register of political parties on kwa to got in now. So there is a serious problem. Hiyo ni major impediment ya democracy in Kenya. No turoiga atiriri ona tukimia address ikirago ni address ori it is secondary to the life of Wajiko ni ni hakeri mundu ni kuona citagwo rose of survival mundu abagiriria riera iyo ni immediate need ugoka irio ugoka nigetha ucoke ku associate politically no ambite ukahuna ki reke turore tu address indo ici ciothe ciho na andu meherie hypocrisy iyo nio ni ndrona thiini wa thirikari matiraiko makihota kwenda ku address issues na ni kwita kwihuranira githuri wona to address cost of living day andu Azimio ni meko gain mileage that is the only reason not kuga ati is not real mwana mwenje reke tu address totality ya maundu maria me thiini wa bururi andu to ukuwa ni address cost of living tigwa ndu address political parties no she address ciothe o hamwe utagutiro gikatia okay and for sure wait na miario ria yaririo thiini wa ino etagwo national dialogue ureni ito ria yari national dialogue ino yaragio horo wayo kindu kiria kiaririo muno ni the cost of living Mheshimiwa mwenje tukithina mbere na ndereti ino nere kuroneka ikiri na ngucanio hena andu mangienda kumenya thiini wa miario na report ino uhoro wigie maundu ma kirima uhoro wigie one man one shilling ndeto yo ni ahotire capture na njira ya yagirire na maybe kwi mundu ngiuria niki kirato maria mara decent makoro makiaria tha ici hindi ria report kwari na ihinda inene ria kumiaririria na kumithondeka oguo reke njoere haria wakinya akinyeria tondu maundu maya mothe aragwita mothe ni twatwarite kuria Bomas tugibanga nginya na civil society tugibanga nginya na abunge akuma mwena wa icigo ici citu na tugituma agwiciria ni wakiri kibe watwarire uhoro ucio akiariria uhoro wa one man one shilling one vote kuri maundu maya mothe ni twatwarite tukiariria oro akorwo ni thiini wa Mount Kenya tukiuga una
kwina constituency citå tå ngä enda ciongererwo tondå nä ta gå kå Kiambu ũngĩrora Kiambu kwĩna andũ aingĩ mũno akorwo nĩ constituency ya Ruiru akorwo nĩ Juja akorwo nĩ Thika taũni BBI nĩ endaga kuongerera constituency 6 constituency ici tũgaga ciongererwo nĩ ũndũ wa rĩrĩ resources niĩ ta mũmbunge rĩu kũrĩ resources iria hotaga kuona nĩ kuona mirioni hakuhĩ 60 cia gwaka bara through Kera hena mirioni 160 iria iroka na CDF kuri ona indo ingĩ ciũkaga whether nĩ Uwezo Fund na kĩ indo ici ingĩ ciothe nĩho twageragia gũkinyĩrĩria ũhoro ũcio o tũkĩgeria gũkinyĩra ũhoro ũyũ wa one man one shilling one vote ũndũ ũyũ wothe nĩ twatwarĩte kũrĩa thĩinĩ wa BBI report no andũ arĩa rĩrĩa macokire gũthiĩ makĩritaya rĩ rĩrĩa mandĩkaga report ici kũrĩ indo imwe monire magĩtigĩrĩra kũrĩa kando imwe nĩ mandĩkĩte nĩ ũcio nĩ ũndũ wa mbunge rĩu ũhoro wa one man one shilling one vote rĩ ũcio no tũthire tũtindĩke ithuĩ ta andũ a kĩrĩma na rĩu ũmenye no one man one shilling to ithuĩ rĩu iranguti ona andũ a kũrĩa kuma Western tondũ nao nĩ maciarire biũ onao nĩ magũteithĩka haha na ithuĩ niĩ ndĩ mũmbunge wa Nairobi constituency yakwa ingĩtara andũ arĩa maikagia kura ũmwe nĩ 150 arĩa maikagia kura na ndatara hamwe na ciana nĩ andũ makĩria 200 mau ana matatũ koguo niĩ nĩ niona ingĩteithĩka na ũhoro ũyũ nĩ tũtindĩkĩte mũno njuge atĩrĩrĩ thaa ici akorwo nĩ ũhoro wa report ĩno ta Azimio rĩ twarĩ na maũndũ mana twendaga twarĩ na ũhoro wa cost of living twarĩ na ũhoro wa audit ya ABC twarĩ na ũhoro wa gũthondeka ABC na ũhoro wa political parties harĩ indo ici ithatũ rĩ inya rĩ ĩrĩa tũragire no ĩno ĩmwe tũhetwo ici ithatũ haya mwena wa thirikari nao nĩ maragia ũhoro wa NGCDF ĩkĩrwo thĩinĩ wega wa NGCDF ĩyo yarĩ bipartisan ĩyo na mwena wa Azimio nĩ waugaga ĩno nĩ sawa ĩno nĩ igĩrĩ tondũ NGCDF kũrĩ andũ mathiĩte igoti-inĩ yeherio tũrenda ĩkĩrwo thĩinĩ wa katiba na we na niĩ nĩ tũĩ ũmũthĩ ũyũ ũngiuma o constituency ĩrĩa ũrĩthiĩ ndũngĩaga kĩndũ kĩa CDF kĩrĩa ũtekuona na maũndũ ma basari harĩ ũhoro ũyũ wa Senate Oversight Fund ona warehetwo no mwena wa thirikari na ite ici igĩrĩ ici cia opposition na kĩrĩa na prime minister nĩkĩo ũrona ithuĩ no na nĩ tugĩte tondũ thaa ici report ĩno twarora mũndũ ahota kuona nĩ ite andũ methaga ithe tũkauga akorwo nĩ ũkwenda gũcenjia ũrehe gĩtĩ kĩa leader of opposition na prime minister rĩ nĩ tũthiĩ referendum na tũronire thirikari marega na tũkamera akĩrĩ inyuĩ mũrarehire maũndũ maya akorwo mũtirenda rĩ tondũ ithe tũramwĩra ndũngĩthondeka gĩtĩ kĩa prime minister o prime minister ũkagĩa mbunge kũrĩ ũrĩa ũgũcenjia thirikari ĩkoragwo no nginya tũthiĩ referendum nĩgetha twarĩrĩrie nĩgetha twĩkĩre andũ aya na akorwo mũtirenda rĩ toa tigana na ũhoro ũcio tuoka ũhoro wa thogora ũratũgia na kĩrĩa kĩratũmire gĩkorwo ũhoro ndũgakorwo ha report-inĩ nĩ tũraikarire ta Azimio ithuĩ tũrageria gũteithia thirikari na tũrageria kũmateithia njokerie wakiri tũrageria kũmateithia tondũ andũ aya marahinyĩka rĩ nĩ andũ aitũ ona tũngĩmateithia rĩ ona andũ arĩa mangĩhota mangĩrĩa kĩndũ gĩtagwo political mileage nĩ mwena wa thirikari tondũ tũngĩmateithia bei cigwe rĩ thirikari nĩ ĩkuga nĩo meka no nĩ ithuĩ tũramera thaa ici nĩ tũrarora we akorwo we wĩ mũndũ wa kũrĩa Mount Kenya nĩ wathurire ndagĩka ĩmwe tu ona gũrĩa twabĩtũkire nĩgetha ngĩcokereria ngũnengereria mwaro nĩgetha ũhote gũtiriha point ĩyo na nĩgetha tũcoke tũthiĩ wakiri koguo no woni waku nĩ mwĩtĩkĩrie no tũrĩ gũtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya na kũrĩa thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩumo na tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũgĩũka na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti ndũgathenge mĩtambo-inĩ. Kameme TV. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae hii kitu ni noma kuruka kitu kali itakupeleka dunia ingine hii stuff
ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee ufahamu wako mwenyewe. Katika njia zako zote mtambue, naye atazielekeza njia zako. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Ili kuset Mtumaini Bwana kama skiza tune yako, dial *811 *618#. Kwanyu murairie atia? Turairie thayo, gutire wasi Gwitũ tũraire tũkĩigua mbuna kũu barabara. Nĩkĩ kĩmũhinyĩrĩirie mũno na kĩhonia gĩakĩo nĩkĩ? Mũtu nĩokinyire 200. Kwĩ kũndũ kũmomborirwo Marendia cia ene kuo. Andĩki aitũ marĩ cemba ituri-inĩ ciothe cia bũrũri nĩguo gũkũhe mweke wa kwĩyario na kũheana kĩhonia kĩa mathĩna manyu. Kaunti ya Murang'a no Thũmbĩ na Rũhuho. Cemania naniĩ Wambui wa Mwangi ngĩkũhe ndeto cararũkũ kuma Maĩcania nginya Mũgono gũkũ Metini. Kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ũrĩnyitanagĩra naniĩ Wahu wa Ngũgĩ. Nakuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga niĩ Wainaina wa Kĩarie tũrĩkoragwo tũkĩnyitanĩra nawe mwĩroreri wa Kameme TV. Nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ o nginyagia wa Gatano tũkiururia kwenjera ona kumbũria marĩa marahanĩka. Tũrarĩmwo nĩ kũrĩma nĩ tondũ wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya ndũrũmeni matũra-inĩ thaa 6 cia mũthenya nginyagia thaa 7 o kiumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Yes, nitwagicokereria thini wa tafarira nditimu no turathina mbere na gukiarandia na atongoria haha twina muheshimiwa Mark Boeje kuma Embakasi West na twina muheshimiwa mundu gwitwo wakiri na uria ni organizing secretary wa kuria na Kenya mundu ogugitwo Rifathe kana gicuke wa Rifathe kuma kuria mwena wa Nyandarua. Owo Nyandarua is well represented here. Mutikakambia kugati akakwira muthukanio. Mheshimiwa ndina kunegereria ndagika imwe nigetha tukorwo tukiredia point ni tondu hena maundu mangingira tukorwo tukimurika na mamwe maria marakurio makiaddress ni president muthenya wanyu. Nie undu uria ingienda kuga ni riri. Ithuĩ nie ndi wa Azimio ndathurire Azimio. Na kuri andu kure thiini wa kirima mathurire Azimio oigana ona ari na kuri aria mathurire UDA. Haria riu turi thaici thina uria turaria mundu gutire thina ati wa mundu wa Kenya Kwanza kana thina wa mundu wa Azimio. Akorwo ni maguta ithuothe twina thina wa maguta. Akorwo ni dora ciringi ya dora na niwe tumaga indo guku ciambate goro twina thina ucio. Akorwo ni irio, akorwo ni kahua kana maundu maria mangi marahutania na icigo citu cia kuria kirima-ini. Thaici ni turonire thirikari-ini ino o rĩrĩa turamera rĩu rĩngĩria igũtunyihiria maundu maratuongerera CBK rate iyo ni rate ya Central Bank irauma 10% irakinya 12%. Iyo ni kuga atiri mundu wothe wina roni kuria bengi akorwo roni rwaku wina kiria interest ni 19%. Niĩ nĩ ndĩrakwĩra gũkinya January interest yaku no nginya ĩrĩa batana ikinye kindu 22-25%. Iyo no nginya ĩrĩ cenjio. Nĩ tũraiguire Mudavadi muthenya ũngĩ haha ararĩ Kasarani. Arauga magoti haria makinyite mabũrũri ũyũ riu nĩ tũtindĩkire andũ a Kenya biũ. Hatirĩ igoti rĩngĩ tũngĩmongerera. Na akorwo twĩna thĩna wa mathirĩ rĩ
nitwethe njira ingi tutige kuga niwe nejwe munene ni wire de gukomba ni no nginya thi onoko ndo gukomba ri kwi restructuring ikagwo ya maruni no ithi bango ringi nigetha tutige gukorwo twina pressure ino twinayo ithuĩ ta andũ a Azimio ũrĩa tũronire tũraugire rĩu na ithuĩ arĩ a Jubilee twĩna Uhuru na thaa ici ona nĩ tũraria na arĩa nginya marĩ thĩinĩ wa UDA thaa ici ona tũtikwaria atĩ Jubilee ya Uhuru tũraria mũgĩkũyũ ũrĩa wĩho na nĩ ũrona we nĩ ũrahinyĩrĩka gũkũ ici biacara irahingwo Nairobi ĩno tondũ rĩu ithuĩ tũrathiũka nĩ tũrona mũmbunge wa Starehe ndĩrarĩ nake mũthenya ũngĩ ndĩramũri aranjĩra ũkangũcerie taũni wone ũrĩa nguonie nduka thito irathi ihingĩtwo tondũ mũndũ araikara akona haha gũtirĩ biacara arahota akona kaba hinge thaa ici nĩ ihinda rĩrĩa twagĩrĩirwo kwaria ũndũ ũmwe turore harĩa turoretio haha nĩ thirikari ĩno rĩ nĩ magoti maya na niĩ nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa marĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ arĩriai ambunge anyu matikagĩe guoya akorwo ithuĩ Gĩkũyũ ithuĩ na ithuĩ twaciarirwo nĩ mau ithuĩ na ithuĩ twarũĩrĩire bũrũri ũyũ na thikũ ici twĩthiaga kũrĩa mũndũ akaya harĩa State House andũ makainamĩrĩra ũguo nĩ tũrathiĩ igoti-inĩ mweri ũyũ wa Januari niĩ nĩ ngakorwo ngĩtongoria andũ a Azimio kũbinga ũhoro ũyũ wa housing tũtikongerwo igoti ũrathiĩ kũrĩhio 1.5% werĩhio 1.5% nĩ twetĩkĩrire no ũrĩa mama mboga hau tũtirĩ tũretĩkĩra hau nĩ tũkũgeria arĩria mũmbunge waku mere magĩe ũcamba nĩ tũthiĩ tũgũithie nyamũ ĩno. Okay, thank you. Na tũrĩ hau wakiri nĩ ngwendaga tũingĩrĩre hau nĩ tondũ wa mĩario ĩrĩa president akoretwo akĩaria na nĩ akoretwo akihinyĩrĩria mũno gũtirĩ mũndũ ũkũmũgĩa mbere igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa arenda gũkorwo agĩkinyanĩria na mũno makĩria he maũndũ merĩ marĩa akoretwo ekĩrĩirwo kĩana igũrũ rĩamo. Ũndũ wa mbere nĩ ũyũ wa housing levy ya 1.5 nĩ tondũ wa itua rĩa igoti na hena maũndũ ma health nĩ tondũ wa nginya kĩgĩa hena ũhoro wĩgiĩ health wĩrĩa gũkorwo ũkĩrũgamio nĩ igoti na harĩa tũkĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrũga thigine 2.75 kaũndũ ta kauguo na aroiga gũtirĩ hĩndĩ tũgwĩtĩkĩria andũ amwe makorwo magĩtũgĩa mbere atĩ nĩgetha twage gũkinyanĩria agenda iria tũkĩrĩ nacio na ndiũĩ kana mĩario ĩno nĩ ũkoretwo nĩ ũrona ta ĩkoretwo ĩrĩ na ũndũ ĩkoretwo ĩkĩenda kũmaanisha. Ngwĩciria nĩ tũkoretwo gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na ũngĩigua mũndũ akĩhũra gĩthũri mũtongoria ndehũraga gĩthũri nĩ gũthikĩrĩria athikagĩrĩria agathikĩrĩria andũ ũrĩa maroiga tondũ gũtirĩ koigi ũmwe ũtũraga ona Jesu na nĩwe warĩ mũthamaki wa thĩ yothe nayo tũririkanaga nĩ akirire ũguo akĩũria andũ imũiguaga andũ makiuga ndĩũ we nawe we Simon Peter ugaga ndĩũ koguo ona mũtongoria ũrĩa wĩkuo angĩgera gacĩra kau nĩ karagetagwo dictatorial tendencies ũhoro wa tendencies cia gwathana na ũthũkũmu na gĩthũri no ũcio ndũĩ kũndũ ũngĩtwara thĩinĩ wa bũrũri na nĩ tuonete matunda ma ũhoro ũcio tondũ nĩ tuonete mwaka ũyũ thirikari ĩthiĩte economy ya bũrũri ĩthiĩte ĩthũkĩte tondũ bottom line ya mũtũrĩre wa mũndũ nĩ kĩrĩa arĩrĩa hwaĩ-inĩ ti maũndũ maingĩ maya wona tũkiuga atĩ kwĩna barabara theories nyingĩ kwĩna mawatho mbunge kwĩna kĩ so long as mũtongoria ndarĩ aratũma Mũkenya wa kawaida akorwo guaranteed kĩrĩa arĩrĩa hwaĩ-inĩ tondũ aingĩ mokagĩra matekũmenya kĩrĩa marĩrĩa hwaĩ-inĩ nginya rĩrĩa tũgakinya handũ hau na nĩ tũkoretwo twĩkuo bwana Kĩhumo reke twambe gũtarĩria hanini atongoria arĩa tũkoretwo nao ũyũ nĩ mũtongoria wa gatano kuma rĩrĩa twagĩrĩire wĩyathi twambĩrĩirie na njomo tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩthimaga uchumi wa bũrũri nĩ ndora nĩyo ĩgũraga indo aingĩrire thirikari-inĩ ndora ĩkiuma ciringi 12 na thendi 80 12 na 80 cents agĩathana mĩaka 12 ndora ĩyo ya mĩaka 15 yakorirwo ĩna ciringi 12 na 91 cents yatete 10 cents mĩaka 10 kuonania bũrũri ũcio warĩ stable mĩaka 15 ĩyo nĩyo economy ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ya Jomo ĩyo nĩ kũruzi na 13% ũngĩrora nĩ ũkuona nake mũndũ ũgwĩtwo Moi oyerera 1978 akĩmĩoya ciringi 12 oimire ĩna ciringi 73 kũruzi maita 400% ucio nĩguo mwathani icio nĩcio gũkuonia ũrĩa mũndũ ũcio ona thĩ ũtirokĩrora mabuku kana mawatho nake Kibaki amĩoya 76
yateire on yateire only 38% miaka 10 tondu yo amitigire yateire 9.2% tondu amitigire 86%. Ndio kana uranyita na no hindi ya Kibaki tu yo ni kukuone riria dora ya rusire against the shilling ni ya rusire between 2002 na 2007 dora ni ya rusire against the Kenya shilling. Ndio kana uranyita kuonania Kenya ni yatuikire shilling ni yatuikire stronger than the dollar. No 2008 niho kwagire na ngahiha na dora kirusi no dia kiruzire muno ya ruzire only 9.2%. Ndio kana uranyita no ririkane hindi ya Jomo mutongoria uria wari wa economy munene wa economy ari Kibaki na ko ni rakuonia mutongorerie ati andu ni mageragia kuga ati ni riera ni burero irire ni mutongorerie utumaga uchumi wike atia ungiona uchumi ugithuka ni ndakwira moini atumire ure na 400% dora igithuka na 400% ihinda riake ria miaka 24 nake wikuo mwaka uyu wika itete 30% mwaka umwe itete ki 30%. Riu ndakwira uguo nigetha ucompare atongoria acio ki tondu mutongorerie niguo utumaga kiria na koguo gutire hindi turiuga ati thirikari ni rathi wega angikorwo economy ni guthukirika atia ni guthuka irathi ithukite. Ni ndiraigua kindu gigwitwo housing ni mibango ugakora mibango no timijaniru tondu uhoro wa kuga national housing na muheshimiwa ni oi ona ka project gake gagwa kanyumba emwe ni ikaraga thia gacora na akabanga uhoro wa kugura kanyumba bururi mugima waingira umuthi thirikari rucio iga ni uraka nyumba na mibango hati iyo na mundu utari wa thukune kuona it is bound to fail tondu ungiakubanga project yaku no nginya iki atia ono kiendaga ono ngikorwo wi mwega atia wi muraihu project no nginya iki atia no nginya kugo iyo niyo issue imwe ya gukorwo kwaga mibango mikinyaniru eno ereto social housing SHIF social housing health insurance fund iyo nayo ni ukuona ni nyamutu ya gute ni maundu marekwo tu o andu maiguike na mendwo ni andu tondu there is no difference between NHIF neno egi no esitwirongereirwo haria mbere waritwa ireka atia iratuika ati ni nyamu different ni guikarwo thina twina experts thiini wa bururi wa Kenya mangihota kubanga maundu mariku maundu maku nie ndingiona ati ona ndingi expect bururi ukoni ura progress undu ungi mwegega angikorwo mibango ndigwika atia ndigukorwo iho. Okay, turi hau mwashimwa ni tondu wakiri ni ahutia uhoro wigie maybe maundu megi economy na niho nayo thirikari icoka ndigwire president yagithitiriria muno na kuiga ni ona mathiri ma ndina mutini ndakio ire na mo maratuma bururi ukorwo gikinya haria urakinya gwakorwo gutiri na mbeca nginya cia mahuthiro koguo no twethire njira ingi na uguo nginya riu otogo iga Mudavadi agi support uhoro igi magoti ma iguru muno makiria na nikio thirikari nginya nayo iretetera uhoro wigie kwendia kambuni imwe na nigetha ihote kuona mbeca. Undu wa mbere nyambe njuge uhoro wa mathiri maria meku thiini wa bururi uyu moiru riria president ari Uhuru na deputy wake ari Ruto ndio moyaga mathiri maya na mathiri maya moire mbeca ici mahote gwaka infrastructure na maundu maria mangi mothe riria bururi riria munini wa bururi hindi yo akirugama atuike mutongoria wa bururi ri ni amenyaga uhoro wa mathiri maya ni amenyaga riria makarihu ningi tutingitura hindi iria ya ni wathire ni uria warehire thina we riu niwe mutongoria wa bururi na riria Uhuru arari kuri mathiri maya marari oho na ni mararihagwo ore kurati na ona thaici mundu uria wa ukombete mbeca nyingi akonu warudire gatheti iria cirariho wikire rahitukire thirikari ino ni kombete makiria ma trilioni 2 kuma hindi iria yokire maheirwo wathani mweri wa kenda mwaka muthiru koguo ni gwiciria haria tuthiite ohoro wa kuga mathire na maundu maria mangi akuru thirikari ino ni rona ni ratire ni mathire mau ni agirwo gubanga ohoro wa debt restructuring na thiini wa capital markets na nginya kuria nja tuhote kumenya horo wa kuriha mathiri maya keri ona marakomba
mbeca ici koguo ni ohoro wa kuga ati uyu ni mathire maya we nawe urakiongerera mathire riu twathi na mbere uguo president uri ungi woka na akiuga mathire ni aria mandigiire na gutire hinde tungitwarithia bururi uguo Kibaki riri oire bururi wakorire gutari kuri akorire gutire ona ki oria marauga Kibaki ona ni wakorire kwanja Kibaki akorire bururi uri nginya blacklisted ni andu a IMF ni uri nyayo atwarithitie bururi na uria maiyete mbia Kibaki ni atindanirie akiaria uhoro wa Moi we oire thirikari agitwarithia agitindikana mbere uhoro uyu wigie privatization ni njui twarora mabururi maria mangi motheri ni gukinyaga sector zimwe cikaneano kuri private sector nigetha private sector mahote gwikira mbia tutekuhatiriria bururi yongerere magoti kuri andu private sector igoka igekira mbia itindike projects ici kambuni iria cirenda gutwika privatized nicio twina thina nacio twarora ni muno na kwaje ungerora ri hari nyumba ino yitagwo KCC na wai nitirathikiriirie munene akiaria uhoro wa KCC yakotire kindu ithondeka mbeca nini muno makiria ngona maundu maya maraririria uhoro wa kiria no ithuĩ twarora ri niturona ino KCC ndagika mwisho ri ikarigia na mwarabu kana mundu ana kuria na it is a national monument ni kindu ithuĩ tuonaga giki ni gitu is our national asset ndungithie kuneana uguo na kuri assets imwe twagire gwitikira ati no nginya twikirage mbia thiini wacio tukahota ku manage wega nie ingiurio nie KCC itwikite mismanage ni thirikari ni andu aria makoretwo meho ni tukwenda heo a new management ni makuhota gucokia andu acio conferences icio ihuthirwo na no nginya thirikari thina wa thirikari itu ni tari uguo turongerera magoti uria athungu aitu marekwo na kuria airport andu acio ni makurega guka bururi uyu witu tungithondeka bururi witu tuke attractive yo KCC ritu ragai na andu no na tiga KCC no cio ti undu uria munene ni turore kambuni ta Kenya Pipeline tukigeria ku privatize kambuni gwitu Kenya Pipeline na niwe turehagira maguta kuma Mombasa igatwara kuria Githumo loyo yabatagia maguta makaingira Uganda na Rwanda ni kambuni itari yetia shiringi onemwe kuma kwi treasury Kenya Pipeline gutire mbeca metagia Kenya Pipeline maikara go thirikari kamera thie mutwethere bilioni 5 bilioni 10 Kenya Pipeline magathie magapampu maguta maundu matangi maria mena moko guku tukenderia ikona mbia shareholders za KPC no ne thirikari ya Kenya ikaneyo mbia niki kingituma twende ku privatize kambuni teyo ukigeria kuneana kambuni iyo tondu wa privatize ugukorwa ni mundu ucio mundu aritura interest yake ni guthondeka mbia kukigakinya handu one ndarathukuma no ahinge muberethi ucio maguta make kwambata tugethina wa bururi undu ucio nituwona na guku Nigeria ithuĩ munyaka witu ni ati pipeline ino ni itu ucoke turore mundu kiumbe turore valuation kambuni ici maugire cikurehe mbia cigana bilioni igana ria 10 icio nicio mbia iria tuonire twandikwo nie Kenya Pipeline ungenjuria nie nyiki utare mugunda uria Kenya Pipeline maikareire assets iria cimena cio iyo pipeline yenyewe na pumping stations yayo icio ni nginyu milioni igana peke yake utagutara ici KCC na maundu maya mangi meho koguo wa mbere valuation iri iroka haha ya assets ciri hena thina munene muno na akorwo no nginya tu privatize ituta Kenya Pipeline no nginya twitikire iguru ni assets ingi cia thirikari ni korwo ni Kenya Pipeline uranjira ni NSSF ni maguka magure tuge hena pension fund ya thirikari iguka igure shares cigana haria nigetha o mbeca iria mahota guthukuma cikoro cirio thiini wa bururi akorwo no nginya tu privatize ni twethe kambuni iria cigwite iria thirikari tuturaga twikiraga Kenya Power tena ru Kenya Power hari thiete no nayo thina wa Kenya Power nayo ko privatize thina wa go privatize indo iria ni cia national assets ati mundu umwe no atuhoreri uguo na gutiri undu mungika Kenya Power muthe giaga thina tugete minister kuria bunge ukamuria niki kirathi na mbere kambuni ici twetikira itwike privatize nie ta mubunge ni tukwaga oversight tutihota kumera uria magwika tondu
ciahota kugurwo nginya ni kambuni ciehithite na guku Dubai Mocaina na kuria kungi na andu acio marikaga uria makwenda itanarikia reke njire andu itu kuria Zambia ni maneanire kambuni yao ya thitima ikienderio private sector kuria Singapore ni mari thina wa port yao metikirire China moe andu acio thiko ici maturaga mena thina makigeria gucokia assets icio nigetha thirikari yote kuya control ithuĩ ta rĩu korwo nĩ port ĩno itũ port itũ nĩ ithuĩ tugaga ũrĩa gũgũthiĩ na mbere ithuĩ ta thirikari ithuĩ ta bũrũri ũyũ witũ na nĩ wona nginya kũgĩaga nginya gĩthĩna kũrĩa atĩ kwandĩkwo mũndũ umĩte na akorwo nĩ Nairobi ona okorwo nĩ kĩ andũ a Mombasa manegenaga makauga ĩ port nĩ itũ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo kũneo twanjia gũ privatize assets ici nĩ ndĩrakwĩra ũrĩa onaga athũngũ maikarĩire kũrĩa ũrĩa ona Mocaina kũrĩa ũrĩa onaga makĩruta indo na kũrĩa kwao nja makarehe na industry itũ agĩkorwo nĩ nginya construction na maũndũ marĩa mangĩ nĩ gũthiĩ thirĩte tũtigetĩkĩre indo ici citũ assets ici citũ cia bũrũri ici atongoria aya ana arĩa marĩ ho kuma Kenyatta tũgathiĩ kwĩ Moi tũgathiĩ gwĩ Kibaki tũgathiĩ kwĩ Kenyatta ũngĩ othe maugire reke indo ici cikare na thirikari niĩ no thaire ndĩmwĩre mũnene ma Ruto reke indo ici cikare harĩa irĩ tondũ nĩ ithuĩ tũĩ bata wa indo ici kuri mu Kenya na kuri bũrũri ũyũ wakiri waku nĩ kuri tondu president nĩ akũrĩa gĩtete na kũigama njĩtĩkĩriai tu njathane njĩtĩkĩriai muhe kanya nĩgetha mismanagement ĩkoretwo kuo rĩ ngerie kũnengera andũ angĩ nĩgetha tuone kana bũrũri ũyũ he handũ ũgũthiĩ ngwĩciria kũhoya rũtha aheo ihinda thane ndirona ta rĩagĩrĩire tondũ already nĩ mũhe na nĩ ikarĩire gĩtĩ koguo nĩ gwathana agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa agĩrĩirwo nĩ gwathana njoke njuge ũhoro wa rũni ona no ũtũme mũndũ abeke ehithĩte mana kĩhumo tondũ nĩ harĩa twĩragwo atĩ kĩng'etho mwana enau ena kĩng'uru mwana enau rĩu mwana ũcio ndaramenyeka kana ena kĩng'etho kana enau nĩ blame game na kwĩragwo mbura kura ĩgwatagia rũhuho na mũremwo nĩ ndũgo oigaga nja ĩkĩ nĩ mathane thirikari nĩ yathane netie gũtinda ĩkiuga rũni rwakuirwo rwathire rũgĩkwo tondũ within this period nĩ gũkuĩtwo 1.44 trillion nginya September this year gũkuo rũni ũngĩkiuga kĩrĩa rũni ti rwega na nĩruo ũrakua rĩ kĩrĩa kĩna bata nĩ atĩrĩrĩ mbeca cia thirikari to no ũrarogota o mũthenya rĩ policies iria wĩ nacio rĩ mibango ĩrĩa wĩ nayo rĩ igũrũ rĩgiĩ mbeca icio rĩ nĩ ĩrĩkũ ĩyo nĩyo kiu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩnene tondũ ũndũ ũrĩa mũnene wĩ thĩinĩ wa thirikari ĩno ũronekana nĩ wĩitangi wa mbeca cia mũingĩ kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ na njĩra ya igũrũ mũno makĩria kwĩyoera kwa mũhiano nĩ ũkuona ta rĩu COP28 ĩno ĩrarĩ kuo kũrathiĩte andũ 700 ma 65 ndicio nĩ ndege ithatũ kana 4 cia gũkua andũ arĩa maretĩtwo kũheo tũmarũa nĩ andũ 368 ĩno anyita andũ 368 harĩa andũ acio 765 aya hangĩ nĩ gũcuhĩrĩra kũrarĩ na governors 13 ndikari uranyita rĩu ũkarigwo thabarĩ tiga gũkorwo nĩ tourist ũrathiĩ rĩ wathiĩ gwĩka ona mũngĩrwo mwarie o mũndũ second ĩmwe mũrĩ andũ 765 rĩ sure rĩ mũcemanio ũcio no wĩke atĩ ĩyo nĩ crowd ĩrĩa mheshimiwa mwenje metana gũkũ mĩcemanio ya kũrũrũngana ĩyo nĩ crowd ũcio nĩ wĩitangi mũnene mũno na hau nĩ hamwe ha mau kau nĩ kamwe tu ka maũndũ marĩa mareka atĩa kĩrĩa kĩho nĩ thirikari ĩhũthĩre policies iria njega na yũria ataaramu tondũ mekuo taru ũhoro wa economy gũkĩria to kũrogota magoti nĩ mbeca iria ikuo taru nĩ kuona ta pending bills iria ikuo ndaigua 1.4 trillion pending bills icio ingĩ injectwo itwarĩrwo private sector andũ acio mangĩrĩhwo economy nĩ yanjia gwĩka atĩa no rĩu itirarĩhwo iroyo nĩ waziri fulani agathiĩ kũrekia manyũmba mwena mũna economy ũcio ũngĩ agathiĩ kũrekia manyũmba mwena mũna that is diversion tondũ icio nĩcio turoiga nĩ policies iria njũru in this one year ĩrĩa tũrathiĩ kũinĩkĩrĩria thaa ici wakiri na wĩ wakiri nĩ ũkoretwo ũkĩobserve nginya ũrĩa macira makoretwo magĩthiĩ na mbere nĩ ũrata tũkoretwo twĩ committed na ũhoro wĩgiĩ kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri ũhoro wa ungumania ndĩreciria ũcio tugaga na kanua tu ũrĩa kwĩragwo nĩ ta drama koni 30
ugathio koiga public relations exercise uhoro wa public relations exercise tu o andu maigue ni kurahurwa no ki tondu in actual fact corruption is sanctioned in this country tondu ungenda kumenya ni sanctioned rora wazirio ari acio the maikarire giti they are totally different a year ago mwaka ucio ungi urathirire ni maraiguaga thithi magikira ngari maguta umuthi ni expenditure cieki na nikio riu andu mekwenda mungenda kumenya ni ukuona corruption mbeca icio itikoretwo ciumite mushara-ini tondu mushara ni wikaine ni uriku ndio kana uranyita tondu ngituika uraheo ciringi 200,000 na ni within a short while no arekia nyumba ya milioni 80 ndiku hau hena kiuria handu hariku koguo corruption we have not been very serious on it na nginya riria ika-address kuma thiini piu na andu makome serious niguo mbeca cia bururi gakorwo cikihuthika uhoro wa kuga ati ni ukwendia indo thirikari ihana family bwana kihumo ungiona family ya muthuri kuria gicagi-ini ni anyua muno na njiriria kwendia tuthaburia kwana ni arahitha gathaburia ka mutumia agathia kendia riu ati utongororo ima na kwendia gathaburia ka mutumia no ngwiciria ti utongo ungiro ni utonga tondu ni uhoro wa internal kwiria we mwenye kuoya uchumi waku ukaje wika atia institution icio raigwa cia thirikari gehe gitumi kiria giatumite cianjiririo to uguo tu kuga ati ni mbeca turenda tariu KCC yambiriirio tene muno 1931 nigetha endie iria magakoragwo makihota gutukania iria riao makendia thoko makabagini wega thogoro guka wega na kuria mararuta input cia mundu gwitwo ng'ombe ciao na ndawa ciao makahota kubagini na ni kwari nginya nduka ciao makwa maigite ni kwari nginya nduka ciao KFA Kenya Farmers ungathire ugure murimi ni athia akagura indo ciake kundu kunge guarantee ko ni kuga ati institution ici gucirora na njira ati ya kuga ni thirikari irenda mbeca ni gutuika short sighted ukariganirwo ni maundu maria matumete kambuni icio ciekete na uguo mheshimiwa aroiga ni cia tene muno makiria thaithi that one bwana ona tutiakiria ciare twina mheshimiwa tutiari aciare riu ungiko ikurite miaka iyo yothe rorete gukinya 100 we during your time niguo wa miagira fatari ni kuonania we niwe wina gathina we mwenyewe tondu acio angio kwigendo twitaga test of time test of time ukona andu acio angio othe ni mahitukia ona utegutinda ukirora merit uria kuhana ungiona undu ni muhitukie ni andu 50 no mundu umwe tu urarega ukamenya mundu ucio ni wina ki wina gathina ku ni no njugire issue gwitwo institutions cia thirikari ni ethe anja mwena ungi ni tige kuhana tari kwiria ireria tondu bwana kihumo nota muhano nota ugetinagia kanyamu karia na we expect gutunguha ndungitunguha ta ni kuria ni gwika atia witinagia kanyamu ukaria kugo for sure that is my take. Okay, thank you very much. Tukopa wikiria nigetha tugicokereria for 1 year nado ni makoretwo makiuria ni atia gukoretwo gugikwo ni project iriko tukoretwo twi nacio tungiuga mheshimiwa mwenje ati maundu mane mathiaga na mbere thaici wira no urathie na mbere wira urarutwo kana ndurarutwo to wikiria na nigetha tugicokereria tugathutirihe ndereti ndugathie kuraihu Urerorera Kameme TV. Hey Krisi, wale wajanja watafeel home na DSTV Stream. Get your HD decoder at 3,499 shillings and get 1 month of DSTV Family for free. Na feel home na Sarah. Zari. Sarah Hassan. To stream the best entertainment anytime, anywhere, download DSTV Stream now. Na feel home Krisi. Ngoja. Aya, toa blindfold. This is ours? Ni yetu. Now we can start our family hapa vizuri. It's so beautiful. Shule iko karibu, hospital ziko, and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plot 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS Lanet to 20321 or call 0725 000 222.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya star 675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya star 675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Matemo ma mutabruko wa mohoro. All candidates who scored 400 marks and above were placed in either national or extra county schools of their choice. Aruto makeria ma 40,000 nio mahetwo mieke ya kuingira form 1 thukuru-ini cia national. Minister wa githomo akiruta mukana kuri mathukuru matikongerere fithi. Minister wa Ukui Kipchumba Murkomen watha NTSA gwakiriria firigisheni ya ngari iria irauna mawatho ma barabara. Arimi a mucere mwena wa Mwea guteta ni guthukirio barabara iria ituikaniirie migunda-ini yao na kumatwara ngarama makiumiria magetha mao. Na mutumia akagea ciana ngetwo guka ngarera mundurume akagea ciana riu ni hindi kwagia kumenyekana mugunda uyu ti witu. Aikari agikuma Ruiru kugia na haho thutha wao kwirwo taito iria mari nacio cia migunda yao ni cia maigirira na meharirie kuhamurithio migunda-ini yao. Thengio muno makiria ni twagicokereria turathi na mbere na gucira na mheshimiwa Mark Mwenje kuma kuria Embakasi West na uria ni deputy minority whip kuria thini wa bunge ya Bururi. Twina mheshimiwa wakiri Gicuka wa Rifathi na uria ni organizing secretary kuria thini wa kiama kia na Kenya. Turathi na mbere na gukiaraniria tugane kwenda no tugugitua cira. Thengio ni tondu wa mawoni manyu tuthi na mbere na gukiaraniria ni amu uyu ti wa mundu mwe. Tugicokereria mheshimiwa uhoro wigie wera uria tungiuga thini wa mwaka mugima andu makoretwo mai complain ingi project imwe ni ciarugamire no mwena wa thirikari niguo kuiga project imwe ciaroketitwo kana ciaigitwo no itiahetwo mbeca no mathire marikuo na nikio so far ringi gutikoretwo kwina wira muingi ukoretwo ugithie na mbere tabarira ta Mau Road tabarira ta fara keno guthie marwa ni imwe cia project iria ihutitio na njira nene na ringi muruni nenda gukorwo gikimenya muri ya bunge muri mwena uriku no kwirorera murerorera. Ni horo wa mbere ko riria project ikuraga iheagwo kuri contractor thirikari ni thie gabanga ikaneana bia o mwaka koguo mbeca cia mau ri itiariho ati na budget iyo yariho no o mwaka mbeca icio ni ciagire gukorwo cieho gwekira thini wa project iyo ni undu uri ngiuga ri no njerire mundu wehuthira maitho maku wionere riria para Uhuru arariho para cia mau ni irakagwo ni irarugamirio para eno yake no contractor ona no hindi ararutire arauka we etereire certificate imwe nemwe agigakinyanga 20 na ngadi cigana arauga riu ri we atokoretwo akiruta wira akiragwo ni akurihwo araugira aga kurihwo mbeca riu ni amba kurugamia wira na ni demobilize na umenye mawira maya mothe tuma ma para eno yake no ni goya wakwa ni ati ni riri eno contract area ihori ena interest waga kumuri haru mbeca icio no irongereka ni kwari mbeca cia ndai gwaka dam ciari na guku anu aigire yari swahome onoko ndaririe we mwenyewe ni tuwe uria gwathire na mbere mbeca icio ni ireheririo iratwarwo kundu kungi koguo ni undu uri ngiuga ni ati o thirikari ni ukaga ina priority ciao maundu mari irenda gwika na thini wa mwaka ithuĩ nĩ tuonete mbeca cikieherio project ĩno cigatwarwo iria bara iria ciakagwo na kũrĩa Rift Valley no cirathi na mbere
maundu maria manene mathiaga kuria na mbere na thirikari no marathi na mbere niki giatumire kumwe kuhana tari kukwarugama kuria kungi ni kurathi na mbere kwina uhoro uyu ta tuge wa Hustler Fund yokire kihinguro na ihenya muno kuria bunge mbeca icio iria ciĩkĩrirwo thĩinĩ wa Hustler Fund ciaumire ku niĩ no ngwĩre ici nĩcio mbeca iria ũkoraga thirikari nĩ yaruta kũrĩa ciathiaga igatwarwo mwena ũngĩ nĩ wega ithuĩ ta mbunge tondũ nĩ ithuĩ tũthondekaga budget kũrĩa no mũno thirikari nĩyo ĩroraga ũhoro wa budget nĩyo tũrehagĩra igatũ estimate thĩ tũgathura tũkarũkĩte mbeca ũrĩa kwagĩrĩire abunge aitũ mũno no kuma mwena wa kĩrĩma niĩ no nyende meyumĩrie biũ tondũ o ũrĩa nene ndarĩ nawe haha hĩndĩ ĩngĩ tũrarĩ na wa Matinga na Kĩnyua mena tamu ya mbere ya mũtongoria wa bũrũri nĩ hĩndĩ mũndũ na inyuĩ ũrĩa deputy president rĩ tondũ nĩ Gachagua rĩ hĩndĩ ĩno nĩyo angĩhota kũgucia indo mwena ũyũ wa kĩrĩma niĩ ndarora ndĩrona ũrĩa kũrathi na mbere rĩ ndĩrona ta andũ arĩa tarĩo mararĩa mũno na nĩ tamu ĩno ya mbere koguo gwakinya tamu ya kerĩ rĩ mũgakorwo na kĩ gĩa gũticana hatirĩ kĩndũ mũgakorwo mwĩna kĩo warora project iria nene cia bara na iria ingĩ iria cia hĩndĩ ĩrĩa Uhuru aingĩrire aciroririe na mwena ũrĩa na twatũraga twĩna guoya mũno nĩ tuonaga Ruto mangĩũra manyitane na Raila ũmenye marĩ hamwe hĩndĩ ĩyo kuma 2007 makĩhĩtania tũgĩũka tũkĩnyitana na Uhuru tukĩoya gĩtĩ no nginya na ithuĩ tũgerie kũgucia indo ciũke mwena wa gũkũ kĩrĩma tũhote gũteithĩka ningĩ nĩ ithuĩ twekĩrire kura iria nyingĩ na maũndũ maya mothe mabangagwo kũrĩa mbunge bunge na heho bunge mwena heho abunge mwena heho ni tondu ringi kiu nikio kiuria kimwe andu makoretwo makiuria ringi iguru ringi ni tondu tukirora ringi honge ithatu cia thirikari kwina executive kwina inyuĩ thĩinĩ wa bunge na kwina judiciary inyuĩ nĩ mwĩkĩrĩtwo heho tondu kuroneka ta kuri ithuĩ nĩ twagĩire maĩ nda na ti maheni twĩna thĩna mũnene mũno na ũrĩa tuonire thirikari nĩ tuonire nginya wa Mũcomba rĩrĩa agĩthiĩ kũhũrana na thirikari tukiona thirikari yothe yathiĩ kũmũkora ĩmũhũre niĩ nĩ njokagia ngatho ndĩ mwena wa Azimio tondũ niĩ rĩ ndikĩrĩ mwena wako no niĩ no nyende kwĩra ambunge aitũ na mũno atongoria aitũ a kĩrĩma no nginya tũkinye handũ tutige gwĩciria ũhoro wakwa niĩ ta mũmbunge niĩ ndikagie guoya ndĩcirie rĩu niĩ ndathiĩ nĩ nguohona macira nĩ ngũigĩrĩrwo maũndũ ma magoti nĩ ngwĩrwo anga nĩ njĩkĩte atĩ tiga nĩ tũtige kwenderio guoya tũhane ta atongoria arĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa kuma kũrĩa Gĩthii kana kũrĩa Ikamba-inĩ kana kũrĩa Rift Valley rĩrĩa kwarehirwo mũjadala wa GMO twambire tuona GMO ciarĩrio oro wa mbembe ithuĩ tũtihandaga mbembe iria tũhandaga na gũkũ kĩrĩma-inĩ rĩ nĩ iria ithuĩ tũgethaga tũkaruga gĩtheri mĩtungo ũguo maũndũ maingĩ arĩa makũragia mbembe cia kwendia wholesale commercial nĩ kũrĩa moimĩte mwena wa Rift Valley marehire thĩna kũrĩa mbunge twamaroraga ũguo tũkarigwo ĩkaĩ gũthũkire gũkũ tondũ matirĩ guoya na nĩo mathurĩte mũnene no nĩ meraga mũnene aca ndũgũtũrehera maũndũ maya ma GMO ici rĩrĩa mũgĩthiĩ kũrĩa ũyũ wa control of budget arambire areherio na kang'o andũ maraumĩrĩire Gĩthii kũu matiendaga kũmenya Oparanya hĩndĩ anyitĩtwo hĩndĩ ya maandamano gwĩtuĩkanga nĩ ngari arahũthĩra ndiuanga cia Kameme nginya gavana ũrĩa wĩkuo augire aca tiganai nake niĩ ndonaga nginya mbunge a UDA akuma icigo cia kũrĩa Western makiuga ihe Oparanya wao ndekũhutia ithuĩ gwitũ rĩ tuonaga nĩ tũrahinyĩrĩrio andũ makarora makona ndahota kũhũrwo nĩ thirikari ndahota gwĩkwo atĩa nĩ thirikari no nginya ithuĩ ta Gĩkũyũ tũcenjie tũhane a Matiba ũrĩa mahanaga tũhane Kenyatta ũrĩa ahanaga hĩndĩ arĩa mohagwo nĩ ũndũ wa gũkũrũĩra bũrũri witũ ta wĩcirie korwo Kĩmathi rĩ atĩ ũguo tũrahana thaa ici aigire rĩrĩ nĩ ngũhũrwo nĩ mũthũngũ ĩrĩ Kenyamba aingire ithuĩ ta Gĩkũyũ ithuĩ atongoria aitũ no nginya tumĩre na tũtikagĩe na guoya twahota gwĩka ũguo twahota kuonia andũ aitũ atĩ no tũrũĩre biacara ciao na maũndũ marĩa mangĩ nĩ tũkũhota kũgirĩrĩria mbeca citũ itikaume thĩinĩ wa kĩrĩma thĩinĩ wa tamu ĩno ya mbere andũ mahote gũteithĩka
wakinyana kuria kungiri andu ni siasa ne ke yarira hindi yo no twetikira uguo kurathi na mbere ucio niguo tukugia thina wone mawira maria marandikanwo wone ona ithuĩ tũrĩ Gĩkũyũ na niĩ nĩ njugaga nĩ nyonaga rĩmwe andũ makĩnegena Gĩkũyũ nĩ kĩrandĩko kĩingĩ nĩ ithuĩ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no rĩu rĩrĩa kũrandĩkanĩrwo kũrĩa KRA rĩ nĩkĩ kĩngĩtũma gũtuĩke harĩ kabira ĩngĩoya andũ aingĩ gũkĩra ithuĩ Gĩkũyũ nĩkĩ kĩngĩtũma rĩrĩa jeshi ĩroyanwo rĩ gũkorwo kwĩna kabira ĩngĩoya ĩngĩheo andũ aingĩ gũkĩra ithuĩ Gĩkũyũ nĩ ũndũ ithuĩ tũtirahota kũgĩa ũrũme Oromwe witũ no riuka no nginya tugie urume wa kuhota kwarĩrĩria maundu uria wona gathoni wa mucomba gĩkana kũrĩa thank you wakirite tu ya project ino nyende umihutie na ihenya tucoke tuthie horo wigie boundary review ni tondu ni kuri na horo wigie kumurika weru mihaka na horo wigie mai commissioners IBC bado nginya kwa ile tutire nao na gutuika muno thirikari rimwe no uge ni azimio yagiririe ni tondu nio mathire bara bwana kihumo no nyende ku uga mheshimiwa Baru na njuge thirikari ikoragwo ikindu gitagwo continuous ni kindu continuous gutire hindi turi tutare twakona thirikari na thirikari ti president ewika thirikari ni totality ya thirikari ni kuri bunge ni kuri magoti na ni kuri executive hau he mutongoria wa bururi na ni kuri aria marutithagia wira na kugo project riria igwikirwo ikagwo thiini wa budget tondu mbeca projectagwo mbeca iria ikarogotwo na koguo gutire ni mutino munene muno thirikari guka guthukia budget yo uria kurari ni gwitikira kuya tubeca turia turari kuo turakirogotetwo no project ikanjiria gwika atia gucicenjania naguo taru kwina 1.4 project iria stories ni 1.4 billion trillion 1.4 trillion iria stored iria itarathi na mbere wajiriria Kameme Nyandoma road iria cietagwo mau wajiriria cietagwo Jabine ya guthi kuria gatura nyitithanagia Nyandarua na Murang'a hari nyitithanagia Nyandarua kuma Ndunyu Njeru guthie Nyeri tondu so far icio ni very key tondu ungitua guthie Nyeri bwana Kihumo umite Nyandarua uthia almost 250 kilometers na kabarabara kau karekirirwo gekunyihia ituike 30 to 40 kilometers ndio kandi urona connectivity ya Nyeri na Nyandarua connectivity ya kurugwitwo Murang'a na Nyandarua indo icio nicio cirekiritwo na ni mutino munene muno gukorwo ni ireherio na ati nigetha ikorwo igitwarwo kundu kungi na ukona undu ucio ni wagio ni gukemerwo muno kwanja ni bunge ona ko ndaigua ni nyite mateka ati ndiaragia maria mundu ni akuhurirwo thimu ni KRA ni akuhurirwo thimu ni ucamba niguo ukubatarania thiini wa bururi witu wa Kenya mundu erwo ehi ti wega na ndungitongoria we wika no nginya uthikiririe mawoni ma andu aria angi akoni senator wa Nyandarua ukona taru ni kuna andu ni mekunyitwo mateko kona ndarenda gukarania na mutongoria wa bururi muno ona akorwo hi kabarabara kau ni karenda kweherio thiini wa budget reke tukorwo twino camba thiini wa bunge na senate nigetha maundu maria marekwo tugakemea tondu thirikari ni kurungwerungagu kuma tene uguo raigwa matiba ni marungaga thirikari gwakoragwo andu megwitwo aceronei acikuku kuigua wa mwere ukona andu acio bunge ni mareka research no kaigwa yehe barabara ni gwika atia na ni ikoro no ni ndake understand tondu constitution itu ni he handu nyonaga hena igeca ati ma CSS ni marikirie kweherio bunge na kugo bunge ndihotaga kumoria ciuria on daily basis no bukire appointment yo thigwa yes okay na wako ni kurikwo na magucenjia watho ni ushoki mheshimiwa watho ucio ni ushokio masiezi ni mareho bunge matuike otoria kwari tondu ati we ni ukuhota kumuria kiuria on daily basis hau niho hagire na disconnect tondu riu ona oversight ino iho ku ni ku disable parliament tondu ni ukuona parliament irahota gwika atia ndi na access ya mundu uria ugwitwo CS no riro ri buka point na wathie ku ringi ugagitungwo na gacai no ngo rikimuria ciuria seriously kugo ni wega tumenye kwina rakuna thiini wa watho ucio uhoro igie maundu ma IBC na gukorwo tutari na commissioners nginya kwa ihinda riri very briefly ni ro tuthiete wega bwana Kihumo watho IBC it is a constitutional commission ithondeketwo ni katiba ya bururi wa Kenya na katiba ikoiga there shall be
a commission na nä njå andå aingä nä marageria kuga atä MD kana executive director wa those are not commissioners acio nä employees arĩa mateithagä rä ria commission nä yao kå igua må gwanja makoragwo meho na so far gå tirä ona å mwe wä thä inä wa wabici kuonania ä yo nä ĩtagwo constitutional crisis na mukuga ni mwena wa Azimio nio mathire bara nio marunganire nikio constitutional the backstops are with the government of the day ndungianjia kuga ati bwana Kihumo ati mundu uri urathie bara watho thondeka mawabici ma thirikari niko kurutagirwo wira ungianjia ku blame ati mundu wi bara na ndari nginya ona tariu taningi saina ha juga ABC igere igikona effect mundu uria wi haria niwe the backstops with him the president of the Republic of Kenya to taru ni kuona IEBC na andu ni marahuthia kaundu ka mwecimu mwe taru kungigia githurano gitingithuranika tondu gutiri IEBC ucio ni crisis na bururi riria ukuremwo ni gwika kaundu karia wagirirwo wi mandated gwikwo ni katiba ni kuonania bururi ucio ni wa fail ni gwika undu uriku na ni ho twanjagiria kuga the country is starting to fail barabara iria irorete ni ya ku fail a failed state to ni aremwo ni kuhingia ki koguo riu uhoro ucio wa ABC ni wagirwo ni gukorwo we seriously tackled ona ndwagirwo ni ku debate ni andu wagirwo ni gukorwo ugikirirwo nigetha andu acio maigire gutekorwo bias thank you mwecimu mweje maybe briefly na nigetha tukorwo tukirikia na ngunegereria ndagika igiri nigetha ukorwo kiwicia andu aya thigo kuri tondu na mwaka mweru mwega tondu ni njui tukona na riu mwaka mweru kwa hinya wa mwathani ni muraiganira uguo maundu maikarite uhoro wigie uguo bururi urathi ni tuthiete wega nie ngiorio uria bururi haria tuikarite ndikuona ta tuthiete wega tondu mwaka muthiru riria twarikiria campaign kana ona riria twekaga campaign ni twari na Raila ni twari na Ruto ni twathire tukihoya kura na Ruto niwe wagicindire niwe mutongoria wa bururi muthenya umwe hari ciraniro iria eranire hindi iria ni augire andu aya matiui nio marongerera magoti nie ndatweka munene wa bururi ni nguguithia ohoro wa ni mutumio gucoka maguta ni megucoka thi magoti maya marekirwo na ale video ngiruta wonani hari magoti augire maya ni nguguithia indo ici ciothe ni ngurehe thi akitwira ni oreria Biblia ngaheo gwicoka gwetweka riri thutha wa mieri 3 gwicoka gwetweka thutha wa mwaka umwe riu ni ndironire abai muhe ihinda ndigiragi jale bururi uyu riu ni ohoro uria twerirwo hindi thaici uguo ndironire munene aria ngwai to ni ndiramuthikiriirie ndirarigwo mundu gutire timeline aratune riu ni twatigo ni kwirwo weterera tuone eterera kiririria tu na andu ni makiririirie nikio urona kuria gwitu kuria kirima ni turathi twaria na andu na andu aitu akuria kirima andu aitu matihotaga kwanirira kuri tofauti muno ya mugiku na moja riu akwiraga o hau uri araigua no mugiku akororaga uguo gukiriire twathi twamukunyo ta njira kai murona ni twahenirio ni twahingicirwo thaici ni turona biashara iria andu marutaga hindi iria ri andu ni marathi mahingite biashara we akorwo ni wandikite andu aingi gwaku wabici gwithania wa kambuni ni urathi unyihitie ciringi ni weyo ni ambatire imports ni cio turarehe guku nyingi tere na andu aya biashara guku tauni aria mathiaga Uganda mathiaga China kurehe indo riu ni marengirwo guku kuri mu China ukaga guku niwe ukorwo wina maundu maya mothe ni ndarora njikacira karia tugereire ta bururi ri ndirona ta tuthiete wega ndirona ta turathie tukuritie biashara citu ni ndirona ta munene witu ni ategirwo ni andu aya IMF nio mamwiraga ika haha ne ana giki ithu tuonaga ona tuonire nginya kiheana mititu itu ngadie ne na kumugundo wa gairu nie no njuge haria tukinyite thaici andu aria mena hinya kurugamia kwira munene ihinde haha thie kahora no abunge aria mathurirwo thiini wa bururi na nie undu uria ingethaitha atongoria itu tuthikiririe muingi tuthikiririe community mundu ndakaro nie ndiathurirwo ndeithagie thirikari kuruta wira wayo nie ndathurirwo ndeithagie muingi no ucio niguo wira nie ta mumbunge wa Embakasi West
ucio nĩguo wĩra ũrĩa ndĩrutaga. Aya, thank you. No gamuno makiria wakiri nĩ tondũ wa mahinda twĩnĩkĩrĩrie ngũnengererie ndagĩka igĩrĩ na nĩgetha ũkĩarie na Wanjikũ tũkĩonane mwaka mwerũ bari na mwaka. Niĩ no njĩrire Wanjikũ ikare macho akĩmenyaga bũrũri-inĩ wake. Na bũrũri ona waigua atongoria magĩtuĩka nĩo atĩ twacagũra. Atongoria nĩ ngombo cia Wanjikũ. Na koguo ndĩrĩ hĩndĩ Wanjikũ ũngĩandĩka mũndũ wĩra no tuĩke ndũramũrora. Ikia maitho ũrore andũ aya. Umarore nũ ũrakũrutĩra wĩra. Nũ wĩ nawe. Nũ ũraria maũndũ marĩa magĩrĩirwo. Nũ ũraria ũhoro wa mũtũrĩre waku. Tiga gũtinda ũkĩheo ng'ano nyingĩ tondũ ona watinda ona ũngĩinĩrwo tũrwĩmbo na ndũrĩ gĩa kũrĩa. No ta mũndũ athine twana twake karwĩmbo kega hwainĩ ame rĩu tondũ ndaina karwĩmbo rĩ kai tũkomio nĩ karwĩmbo karĩkũ rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩho nĩ atĩ mũndũ na nĩ ngauga mweciria mbaru njuge atĩrĩrĩ andũ gũtirĩ constituency thĩinĩ wa ona kĩrĩma itarĩ na representative nĩ arorwo akorwo ndararuta wĩra wake nĩ ikio kĩ nĩ arorwo na mũrĩkwo na njĩra ciothe tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka nĩ wathurwo na ndũracetũma mũtũrĩre wa mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ nake Wanjikũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ agĩthurana atiga gwĩka atĩa atiga arorage mũtongoria na njĩra maitho merĩ na nĩngũkĩwici andũ othe athikĩrĩria na eroreria TV ĩno itũ thigũkũ njega kuma kũrĩa gwitũ mũciĩ na nginya gũkũ Nairobi nĩ njũĩ nĩ tũgũtheremia thigũkũ nĩ gũkorwo ĩ njega na ĩkorwo ĩkĩrĩ ya thayũ. Thank you mũno makiria. Mheshimiwa ndũkĩwici andũ njugire andũ a kũrĩa Embakasi thigũkũ njega na mwĩrori wothe wa Kameme maikare haha tũgagĩcemania mwaka mwerũ ndarĩ na kũrĩa Nyandarũa ũcio witũ harĩa Nyahururu Kahembe na no tũgũthĩnja kabũri tũrĩe na bamĩrĩ gathigũkũ tũkirĩte tũhorerete tũtarĩ maũndũ mangĩ gacoka Nairobi mwaka mwerũ koguo niĩ ndĩ gũkũ nginya Saturday ndathiĩ gĩcagi rĩu ndathiĩ na mbĩhurũke o hanini koguo Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas. Very good. Merry Christmas and also Happy New Year. Na njũĩ nĩ wandirikania na niĩ nĩngathiĩ kũrĩa kabũri ha mwanake ũra graduate kũrĩa gwitũ Kĩnangobu mũthenya wa Sunday etagwo Gĩthĩnji nĩ tũrageria kũma encourage tondũ nĩo anake na andũ aitũ a rũciũ gwĩciria nĩ wega twĩtĩkĩre tuge atĩ tũgĩe na thigũkũ njega ĩna kĩrathimo Christmas nĩ njũĩ ona mwenjerie akorwo nĩ mũrĩkorwo na state function ũgagĩtwĩtaga na ithuĩ tũgeka atĩa tũgakĩrĩa thigũkũ ĩno itũ ĩgwĩtwo ya Christmas na nĩ njũĩ bwana Kĩhumo mĩgate nĩ gwĩkorwo ĩ mĩingĩ ya gũkandwo. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria na nĩ twagĩcokia ngatho nginya nĩ mahinda macio twagĩa namo na gwĩtĩkĩra gũka tũhinga mwaka tũkĩrĩ hamwe rĩu kwa hinya wa Mwathani nĩ nyumuge na thigũkũ njega tũcemanie mwaka mwerũ mwega. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria nĩ tũgũkorwo tũkinyia ciĩgiĩ ndereti tũhwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa nditimũrano na thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2023 nyambe njokie ngatho nĩ tondũ wa wetu tũkoretwo tũgĩtirithania nawe kuma hĩndĩ twakĩambĩrĩria mweri wa Mũgaa nginya rĩu tũrakĩinĩkĩrĩria mweri-inĩ ũyũ wa Gatumu tũgĩthiĩ kwĩharĩrĩria nĩ tondũ wa mambura ma kĩrĩthimathi na niĩ kĩrĩa ingĩkũria nĩ atĩ tũthiĩ na mbere na gũkenyitanĩra na Ngai amũmenyerere amũikarie wega tũgayane kĩrĩa twĩnakĩo na arĩa matarĩ na tũkorwo ona ngoro ĩrĩa yarĩ ya Mũgĩkũyũ atĩ mboco ya gwathĩ tũkamĩenyũranga nĩ tondũ wa wendo no ndikĩhingĩte completely ndahinga ciĩgiĩ nditimũrano no rũciũ no tũcemanie thĩinĩ wa tabarĩra yarĩ kĩratha nĩgetha tũtirithie thĩinĩ wa wiki ĩno mbere ya tũthiĩte thĩinĩ wa thigũkũ koguo no njugire Merry Christmas and a Happy New Year Ngai amũrathime na mwĩke wega.